Francis Kimemia okuririkano na gukoro umwe waria amari hakuye muno na mutongoria wa bururi mutigaire President Mwai Kibaki na muno theinie wa maundu megie ogiteri. Karibu sana. Asante. Karibu sana nitukena riria twagwitana ukagia koya kanyaga ukakwaraniria na ithuĩ na muno gwa kahinda tagaka turacakaya muthuriti President Mwai Kibaki. Yes. Na ni join mukoretwo murutithanitie wira nake kwa kuhe muno reforms nyingi muno cieketwo theinie wa sector yo gitiri theinie wa bururi uyu na gwakorwo mugikithania nake makinya geithia eroreri hoini uyu. Nengoda kuithia eroreri tu othe akuma Nyandarua na akuma mkoa wa Mount Kenya na leo the meke ngima matuthikireirie kinya na kuri Aramu ni turaingi uti kuri utari kinya Kitale Gituamba uthi Western uti kuri rori turutari kinya Mandera twikuo ari othe maraigwa rori rudiraria nyende kumugeithia na kumuishi maundu mega na kumwe pole amwe na Kenya othe nduri ciothe cia Kenya tumuthuri Kibaki ndari mukabira akoe kindu mzee Kibaki athulite president wa gatatu ni ukabira ukabira na mundu wa ukabira na mundu ma kuya maki mundu ingirikana mwiro wake wethimuka guguo ni mundu macio mere kana kuigwa andu matie na security guguo agweta guguo ndimere ne pole muno ni undu wa kurwo ni jamba ya ruriri na mundu endete ruriri rwake na ngoro yake yothe na mundu endete Kenya ngima na ngoro yake na moyo wake wothe uti undu atangikire kuona ati Kenya ni ayo heshima mabũrũri-inĩ mothe ma thĩ yothe. Tatwire muku semania ri na muthuri uyu ari kuhe wira ri tondu twaigua Francis Kimemia nginya umuthi uyu waigua ritwa Francis Kimemia meciria maku macokaga theinie wa security ya bururi kana ya handu hothe bururi wa Roma muri semania ri na uri heo wira ri ni mutongoria wa bururi Mwai Kibaki. Of course adu Kenya malikane mzee Kibaki akwete muthirikari ona kwa ari mune no opposition no ngirikana oima makerere oka eto ni ithe wa Raila na mathondeka Kanu mathondeka Kanu mateithie mzee Kenyatta guthondeka kiama gia Kanu na guka secretary resign kuma o professor akwete thini wa cabinet ya mzee Jomo Kenyatta ona akore minister wa beshe mundu wa miaka 30-31 mundu munyinyi muno arugamire beshe bũrũri wa Kenya no akore cabinet minister hĩndĩ yothe maita hĩndĩ ya mzee Kenyatta hĩndĩ ya mzee Moi na rukinya hĩndĩ na acoka uka gukore opposition na acoka nyingi gucoka thirikari-inĩ president uguo ni mundu we muna maundu ma thirikari na kumenya ati thirikari ethondeka undu akimwetu security nikio gituma andu othe manyitane thĩ ciothe makoiga ni tukwenda kindu kingituteithia gukorwo twina security ya kugitira indo citu na mĩoyo itu koguo ni muthuri woe muno kurora maundu ma security gra reforms iria asani ahete wira wa gwika reforms ne todo githa manifesto ya NAC yugite akohe institutions cia na thina maitha uthina wa kuhinyeria andu na kuhama ihoto cia andu na kunyeria rights cia andu na rushwa na mahaki na maundu mothe maria mari moru kinya kuraga andu ya department yo datongoleti ya security itana tuka PS ngewera wa train ona ku train mashiu mothe ku train madio mothe ma DC mothe ma PC mothe tushaka tuithi ministers tu train ma PS aituthini wa thirikari na furithi ona ndo ajera tode othe ne wita wo security sector ona ndo ajera na wero security ka wega muno na githondeka reform andu matio ati mzee Kibaki apart from kuoneka ta mohoreri kana tatari udoi akwa mundu ngithondeka githingithia kana revolution itaramenyeka ni muthuri ucio ungirore kile revolution ikirite na ndwamenya ura kurathi na mbere ora onire akontu tugitonya Amison andu maiguire jeshi tu Somalia no uti mundu ati mundu maingi mutiri makiamba ona uti mundu amenyire the othe tiga the amatuine kwa Ngai amenyire ntugutonya bũrũri ucio tugitire mĩoyo ya andu a Kenya na bũrũri witu wa Kenya uchumi witu wa Kenya kuo ni atonyo uguo nendete muno kuona apart from kumeneria bũrũri kana macibu kana ki maigitwo ate ni thirikari indo tamderaga andu angi DC mzee Kibaki agitonya DC yego ngiri 20,000 only
issue ingi no thiwe thena ku kana wete machivo na mavuku ma harambi na ki mothe besha mothe na ku ru ira ni kuhinya ni kwatiriria andu no waikora ru ne kyo department ya menetoguo ne andu kana furithi kana ni administration ugia ko andu kindu kigota kuigana arehe school fees na thio na thibitari no arithi gucaria mbeca icio na ku werere na thukie thirikari so kindu kia mbere apart with reforms cia department issue Mzee Kibaki ajiri make sure ura wothe maguna gwikirwo niguo matuike motivated kana matuike maheo mutisha matuike andu maria kenu tumekire uguo ndio tuna Mzee Muthaura ni the in charge of security na head of public service itandi wa ofisi yake na tukiruta wera wega muno na kejuge Mzee Kibaki na munyaka tondu twina Muthaura totie gwika reforms share very far reaching share security share ministries share provincial na kula provinces department share ona ithikinya judiciary ila kulikana itago governance justice law and order reforms na gitwethera besha kwi thicio the share na tugota gwika reforms icio jirisha mageka yao na githu tugeka ito ya sector ito ya thirikari executive ministry cia thirikari na security na nikyo kulikana Ndiriri murika radical surgery ni wali hedo ne radical ile ko ugu ande mate kumenya oti mundu amenya ati kuri andu mainukire mucii ara matangike hota kuruta taru ara makihinyaga andu na uthukia andu na ciana ciene no acimati ona enye mautire kwera moni ona tutigota kuruta wera na rino na thirikari no standard ciayo na ciao itigitwarana mundu akaopt kuheo early retirement mathi mucii especially colony ni mundu ringi wana nchi ma complainire muno ne material muno again mauti kwera na magithii magwika mundu mangihota gwika metoti andu the mangifiti thirikari-ini so no goda ukwira within the mwaka wa mbere Mzee Kibaki atonya oigire yes reforms ni cieko no still na welfare andu acio iroro na ukura DC ya hego 20 mwaka ucio githira DC ni akinyetie makire magirigana rimwe igana rimwe rya 20 PC okwiwa na hego gimana meri so no kiona nukwaje ushejia furithi tukreform mishara yao yothe graduate wa university na constable wa furithi kwedi mahago the same salary tunagwedi no kulikana go thigari shoraka go muno nimekora tukona mundu uyu ata support na traino na tukihota kugura mishinga mingi wono modern equipment na radio systems na IT tukare teknolojia dini wa furithi ona wikira town ino CCTV niguo utukata kuona ora mikore hana ndogiwi ati mundu natunywa thimu town ino na hindo yengi kuihure thigari no drone no mundu ati no igwa ni atunywa thimu ungikora ati we Ruthuri Avenue distance ya mita 20 ushogena ki mita 20 muthigari na utukate mundu natunywa thimu unless adoshi matu supervisor so ne kuihure town ino ore andu matunywa thimu ati kinyangari-ini tukiwa utire tukiri organize ona itutira giuga tukiwa utire hede ngeno ucio githira ni nyende tutunywa thimu ona ndio onori no me kwa gwicia ni ikurora mundu ritho kona ucio tigana nake no hatie gwikira reforms icio ati kugitira bururi uyu kuma Turkana kinya Mombasa Mandera na kinya na kuria Busia miaka ito yothe na kugitona ona thino ria boka kuma mafuri mangi kana oishi wa ng'ombe so thikari yake aranirwo na on the platform in ya security educate ya gikodo gota usecure ido shared na beo yao ido na business ya ukoro we president na kiune kama mteithirie muno kufocus thikari yake na kugitira ado ona kugiria ngaragu nderaga andu angi akwa kindu muthuri ucio etigirite Kenya ni ngaragu ateigwa ati kura andu mena ngaragu nituthite nake kuru gwitoro ya ngara na kure iguru kura kuma thitima makawito na Ethiopia guthi kuhe andu kuma gitena ngaragu nyingi muno irio so ni muthuri wa mwanya ni muthuri wa tha muthuri we kidirite muthuri mwetigiri ngai na mundu mwenyiyo na mwenake ndungima kuri muthuri ucio ni nduko wina undu wanyita ona woturo na koti wa githirikari ona woturo aku ro wikawitha we family man kugitira family yaku na kumenya family yaku mundu erete githomo muno kana kumenya of nenda kumenya ciana ciakwa irathi atia na marikire university na marikire atia so ugo mwana apart from uko tu ni president waku ona wewe yaku we mwenyewe onawe
ni kwenda kumenya kana wewe ni wahota guthomithia ciana ciaku kana kwĩ mathĩna na officers yake arĩa makoretwo wangeto na ale thĩna ithuĩ tũkerwo tũrore acio angĩ atukehetwo arĩa maruta wĩra wa thĩinĩ wa thirikari kũu arehire kacha ĩngĩ ĩtarĩ kuo one thing wa uchumi we -8 ungirikana uchumi -8 ni kuga ino e base 0 uchumi wale na gũkũ Kenya arwete gũtuĩka failed state -8 wale rĩu arwete gũikũrũka na kĩota kũrũgia na gũka Kenya 7.3% uchumi tona kino mwaka edi ciothe akerwo bũrũri uchumi hana atĩa na jokerie Uhuru Kenyatta ngatho mũno tondũ wake minister wa finance wake and he did very well mamutire wĩra mwega mũno akũgitĩra mena Kenya kũgitĩra uchumi wa Kenya na andũ matietĩkagia ndamera atĩ o Monday Rais Uhuru na governor wa Central Bank na Kenya State House head of public service nimeuka kumwĩra tũngĩgũithia atĩa interest rate ĩyoke 1 digit ĩkorwo 1 digit nĩ kuga ĩkorwo ndĩgakĩre 9% 2 digit no 10 ĩkorwo kuma 9 gũthiĩ nathĩ interest rate o Jumatatu no cio president enda kumenya interest rate nĩkĩ kĩgirĩtie nĩgetha coke athondeke KEBSA ino Kenya Private Sector Alliance tondũ etĩkĩtie ũrĩa thirikari ihana ako thirikari ni corrupt kana thirikari ni inefficient na ti effective kana daruta wĩra wega thie kũhũthĩra marĩtwa ma gĩthũngũ ona private sector ona mũndũ wa mũrĩmi kana trader kana mũndũ industry kana wĩna iganda ciake ona ngĩndangĩhota gũtuĩka efficient tondũ thirikari mũndũ understand atĩ mũndũ wa biacara gũka kũiyĩra license aikare thikũ 20 kana mĩeri 2 hĩndĩ andũ maikakinya mĩaka 3 ũyĩko license ya kũthondeka kĩganda na no makoheane cai o step urathi kan title deed no makuthi ukihana mashai kuu ago ni department ya lands mũndũ macio mothe magĩthira thĩinĩ wa thirikari na nĩkĩo arehire kĩndũ gĩtagwo the ease of doing business kana wetagwo atĩa ease of doing business nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka biacara ũtegũthĩnio nĩ thirikari tondũ makũgĩra license ũgĩthiĩ kwa NEMA ũthiĩ ndiũkũ license marĩ hakuhĩ magana ndi maigana steps yũkũthiĩ na hakuhĩ steps hakuhĩ 20 30 40 o step no ithiwĩtio cai so agĩ mũndũ macio makorapso akona kwa ni step ĩmwe tu na marego nyũmba ĩmwe ĩta one stop shop marego nyũmba ĩmwe tu atonya ũkumana license so mũndũ macio ithuĩ maiguĩte tũrute wĩra thirikari tũgwata ringano na nĩmekĩkire oka nĩmekĩkire ekaga o nĩmekĩkire ati maũndũ mothe nĩmekĩ tondũ nĩ ariuga atĩrĩrĩ gĩthomo no nginya kũgĩa gĩthomo kĩa bure mwende kana mũtiende nĩ ariuma hau ũgĩ atĩrĩrĩ no nginya tũcenjie kĩndũ gĩgwĩtwo onogo nĩ security no ũrĩũka na arehe nginya mũndũ gwĩtwo Major General Lee yes aruta mũndũ jeshi amurehe yes na oke ajie ku reform yes borithi ĩno nĩ atĩ o ekaga na twerago mũthuri ũyũ ndaragia mũthuri ũyũ nĩ mũhoreri mũno nĩ maũndũ marĩkũ maya ekaga mũgwatigĩra atĩ ũndũ ũrĩa arenda wĩkĩke nĩ wekĩka ndĩ nĩkĩo kwĩragwo ũngĩona mũrũthi ũrĩa irũndũ geciria nĩ kanyau na andũ aingĩ marĩ na meciria macio meciria room unfortunately agĩtonya menya nĩ ambĩte kwĩ na accident kwa andũ aingĩ na ona gĩcoka rĩu gũcoka arĩ ona mũthenya ũcio wa mwĩrĩ no sharpness ya kana ũgima wa meciria make ndwatuĩkire ndahutirio ona ngoro yake ndahutirio kwa harĩ ũigĩrĩku wake harĩ kwenda Kenya na kwenda maũndũ macio meko na ũgĩ wake ta mũndũ umete ũkoretwo thirikari-inĩ na mũndũ thomithĩtie thĩ cia nanja mũndũ thomeire kinya nanja mũndũ itarĩte kinya na thũngũ na andũ mabũrũri marĩa mangĩ tũcio tu mũndũ ũngĩthaka nake to mũndũ tu atĩ kuma harĩa atĩ ũthaya atwĩciria atĩ mũrandi na mũndũ mwadira na mũndũ wathi atũra thi mũgere andũ metagwo ng'ania atati metagwo McKinsey kuma kũrĩa America mũmarehe mathondeke vision 2030 indo twakimurithie 203 2030 twakinya rĩna kũrĩ twako twĩmuo mũno no we nĩ aramenya uchumi egũtwara kinya handũ hana nĩ kwenda gwakwo farashi ya ngorofa ona tu tũrakacia tĩri ithuĩ meciria maitũ ithuĩ tũrĩ ũkũra gĩcagi farashi ya ndoro no we meciria make me kũndũ kũnene mũno na nĩ ahotire gũtũcenjia ithuothe na andũ kwanja gwĩciria
ino meshia manane makudu kunene muno na dekwenda besi jo nyingi giro murimo ici yago thini guku revenue ito ici dia nuthu igathie miuko ya andu na nuthu igathie ino wethirikari icio thene icio kithirikari ni ndekwenda kuona besi cia thungu thini wa budget yake ni cioke cia guteithiriria no budget ya andu a Kenya besi irago tu ni uchumi wa Kenya ni muigano gutwarithia economy ya Kenya nyatha ko ni rekomba ingi rithi no twakobile besha at least ko ni kindu gikwata uteithia na ciikiro thini wa infrastructure oguo huru wa Kenya tareka nigetha ona ko kwina gathina kanini ritarire miaka wengi andu no kama kale uchumi wa peak na utie mundu ungitongare ora yaje tafurito yo no mwaka koguo ni atuthomithie economics ithu tuwe gwika siasa ndi ciothe na fitina mutingathie mwari mekathi na Mzee Kibaki mwari ora mundu ni uthie na agenda ciaku uge ni ndwenda kina twenda gufara akafara kuma guku flyover ithie Karau ithie kura Dodori center umenye mbeca cigana cikuma ku mucemanio thodeku cabinet paper thodeku muthi muke mwari issues die ndaigua Mzee Kibaki ikarete thi gushuka mundu kana kwari oro wa mundu natidi dona na miaka yothe tuikana kongoria magitwaragirwo nginya maundu kaigwa tide dogo kogerie kwari oro andu mucemanio wa Mzee Kibaki no one kuinga toja kana one aro na kudu kungi na ithu tungimenya ngona aro kudu kungi nituoi mundu cio ne eguthi no guthi ndai nanje darehire cia guteithia kana ni andu mete nanja ara atengi muno kuma nanja na ara atengi muno thini wa thirikari na rokete nao na timu ya NAC koguo ni mundu wa mwanya muno na kwinyihia na hasa guthikiriria akoe mundu jwe guthikiriria mucemanio wa Mzee Kibaki ekwaria hii dakika 5 mucemanio mathaa meri ekwaria dakika cigana 5 no recommendation ciothe muci thoreka ku mukiuma hau recommendation kana 20 inyo yenyewe no nyumu kana cio no nyumu kwa kula besha ikuma timoti atu oga mwe besha to ne oi ni muwe kuria ire ni muwe otigo komba ina to komba ito komba ici ni teto wetha guku koguo ni mundu watuniria andu kwenza kwenda bururi wanyu ako kwe mundu joy wendete bururi wa Kenya wendete andu a Kenya na mundu tari ukavira ona ndio na mundu tete ruriri rwake ona hamwe na kumenda ni Mzee Kibaki ni mundu macio matiamenyekire ni mundu eteketie muno horo institutions ora todo waiga ugienda bururi uthie na mbere ona makiria ma mwe waku tawithe dai na ithwe anehirire kira kingituma bururi ucio uture uthiete uria wenda guthi no guthondeka institutions ici na hinya ako ni borithi ako ni department cia health ako ni kura kungi kan ni defense kan ni judiciary thondeka institutions njega ucio kugir professionals marani institution tia muranyo kwa na hau ugo meritocracy uthomeire ku uhana atia conduct yaku ihana atia no kwa mundu mungi muna na papers yothe no we mukora ona no to professor no we mukora ona vetting yaku menya andu acio moka mahana atia na kana no ma produce kana mundu urenda guka kwethera kana urenda guka gwethera bururi wake kiune kindu yateithie muno thirikari yake etikitie mundu ndangithie iguru gukira uria andu aria enao maigana no nation can grow beyond capacity ya andu aria enao capacity andu aria enao kana competences yao ora mathomete experiences yao ona ikoti muthomu muno ana kuria ina swingi koneka ni ciakona no kuri ngona wina githomo no ndugikuria ndu na nyinge kya kivata muno ndu mitugo integrity ya mundu ucio kuguo ali muno na keheo kiu ya insight ya kota kuona no ngota guteithia na ndu ngimenya ora ari menya no ne ari kanake ona mumwere ne andu ara tureciria amagiu ne kwandikwa atatuana muno list ndu cirio giuka na akwira uyu no emweka katuthi noyo inya mwato kumuriga namba imwe akumurio kiuria kimwetu ni mwari kana hana inya mutiro menyete hau mwari kana hana uwe na jasha kishia gutwira kumenya ati mundu ucio guthi gutwika munene wa department ya Kenya Revenue Authority no maka mundu ucio akora athwiretio akamenyeka uyu
ti mundu mukoroku tora kimoto asto ndugitora hiti burini kuwe nare menya nare hota kumenya noe mundu ro kota kugitira indo cia muingi na hote kuona ati nicio kathirikari-ini na ni cia teithia aha na gate riria akunengera wira taru we Francis Kimemia ni akwira haha ni hori wenwe PS mono onugo aha na gate ni mundu wa gutinda kuhurira ni kana Mzee Kibaki akwe wira waku ta PS kane ne hido de security kana PS wa health kana agriculture tigale ya ko wino kidoro daguka como brief twaria na PS ucio tuone kila mune dagwika ni kirito na ni kido ne ko involve cabinet na ne ko involve mune ndugithi surprise mune na thini wa cabinet ne ko involve mune ne akora brief etu yani Mzee Kibaki ereto ni kitu na giki kuguo ni wega abe briefo bele ne na withi guthondeka ita go cabinet memo ile kare go cabinet ne getha coke tuike cabinet paper thia cabinet ta go memo ima kuwe ko my paper police ya thirikari aikora brief etu hede ona ugwa mungiuka akiuga PSS yo neto na minister yo mete magiuke na team cia technical teams nigio mwana Harambee House athike ache mshamani ucio na me kamari mamu brief na ni ukuona ngi maroka mena paper ciao mathabu mari arehete ku warora ko ri no ko million 20 na shilingi imwe kana 20 wekirite 20 mzee noka kireta ruta muko atare mathabu maku no report yako on mathabu maku matironganira matingira na ru andu matiamenyete mandi na economist na mundu we gutarana ne utana mutwe agwire mathabu matimeka na report no ndirongerereka ugiona wachari jo paragraph cia mbere igiri uthi utahagira mundu ucio rutha atuka he timu ingeoka mathi mathondekeke report yao mare report ya ina standard cia President Kibaki riu andu nimautie ku thikari yake ne utie kumenya ati akoro no athie ku brief muthuri ucio thie haririe na we utorete mushipi no thomete tururio kirio kimwetu pepe yote eteo kaundu kamwe kali aliona origuo na gucokia kana ona kidui tondu ene gota kuona tondu igwa na mundu kuretwo thirikari ne hidaine na mundu ndugire police ya ne tuge gligasha utige kindu kimwe very crucial thini wa kuona ateithie muno kuthondeka ona ithio to train kota guthondeka bũrũri witũ ona ke bũrũri wena kene ona we kinyira ati Kenya ona mabũrũri mange njue metagirira tuhitukie policy moe mathiri macenjie Kenya marute magekira itwa riao no mekwenda ugwa cia Kenya so niki kia kibata kurumirira implementation ya mundu maria mahitukio kana cabinet andu meciragia ati muthuri ndathomaga ari gweta tha ithano cio tuku pepere etugirio yanate PS yanate pepeo kina githire ati ni ambetie guthie ko implemento icokio cabinet ringi kugo unlike mumutigire inyo tha inyanya mwale lunch after cabinet itudathia more than 2 hours mamutiga ku kana 3 hours maximum yako na mundu maingi watigirwa githie paper icio the one by one toetugiaki raisho kaweta gukwera eo de nyambe abe hodo kidogo icokio cabinet yengi na timu yetu nigetha ru cabinet yo egene ukethondeke adjust akona policy ile kunid kwa adjust kana implement na ihenya nigetha horo cio uko igikite na ihenya kugo ari mundu wa mwanya muno uri andu majigia te laid back nigwa cio andu makiwa te laid back uko ndugithi gucokeria andu ari hands on ari above ari better andu ingi thini wa thirikari in terms of thought and in terms of practice ni kaundu kariku we mwenye personal ongiririkana ati gaka ni kadutire undu munene muno na ni gatumire nginya ngoro ngiuma ha ngithi igikiro kiria kingi mukirutithania wira nake ni maundu maingi muno ugitara taru kiruta guthondeka katiba eno njeru to hindo yekagirwo guku afishino dali Harambee House na maundu mamendaga gwiko ku thini ni maundu mendaga andu aingi muno makoma gicokaniria meciria mao no juge kiu kiari kindu
kindu gari very challenging ne atunire muno urongota ku gwika kindu kiritu muno kiona katagitangikika kiona kama muno ndurenda une urenda agoni thikari na nusu mkate kurikana twithini wa thirikari ya nusu mkate na ndungimena ndwaria tundu wora hi mareciria no mwaka muko muthi nao ne atunie muno horo guthikiriria andu aria angi na ari very good listener agwe mundu we guthikiriria na kwaria ciugo nyinyi muno muthuri ucio mzee Kibaki ona mwa ndikodiga no mwikare mucemanio mugima mwarie mathaa matatu aria ndeka ithano na uria ariuga niguo uri mugucegia ati ndathikiriria ego summarize maundu mara mothe mwari na eno njira neno ira tukumirira nitugerera no ndukira ekwenda kumenya twaitigoru wako ni twina dali head of public service ni gwikira timu itu tumuthondekere rucio twaiguanira atia to after that no mwakaru no mapias mathi maikare mathondeke a proper implementation structure guthukorwo eku ora maundu megwiku kiru kiguoneka atia ni amekunindi guthie kako ni guthio murimo ni ameguthie mathi wikatia no gatongoria delegation gaithie akonwe mwenye turenda thi the president wake ino no uthire we aithure rotimu ra meguthie nayo so ora kuruta wera na andu nyatuni muno kuruta wera na andu aria angi no consult andu aria angi no gudoiga kureke institutions ishute wera wa ku interfere na andu aye mundu wera na kiruta wera wake hold accountable na we no rore wa mahe ti utidoki mathogotha ona ithu ne tuwe utidoki thogotha ma PS reke marute wera wao no ma consult as much as possible kedu muthuri sherete no consult ona ke munye uka ukonsukuturia kurathi atia is that the best mode ma security no matie formula ngombe shetu adu mundu ai atia ngombe imwe akoraga andu 10 ona kwata kuigira thought system ya andu acio nuko negetha tuge no makakuku ge githomo ona cukuru irathi na andu acio ora ngombe ciathi mathoreko cukuru but no mad schools negetha ciana icio ciero ati no thi ora andu 10 uye ngombe ke imwe no ehiro kuguo kune kindu igiwa atuteithire muno tondu gwitukia katiba 2010 ndwari horo mutho ato weka reforms issue agenda ya reforms revolution thini wa Kenya kure indo ta performance contracting atio mwaka ministers ikumiaria na PS ai kumi mai tukite ni aya ari kumi mena gukumutingo ine ni aya na no maringato udu maritemenya matemenya nekyo gato maingato ukunani to Colorado tuno kinyano makadu ma produce ndo cia mwingiro mwaka igitiro no tuge ndo cia mwingiro mwaka igitiro nanda no ureju gutike ndo muthuru cia meneteta mundu ma kwenda kwa hama ndo cia mwingi tike ndo meneteta kiu no tuge model yake ni umekovetie na ugakorwo ukimihudira ginya kuria gwa ino kinya kuria Nyandarua ungetaka kumanda atonya Nyandarua county mwaka wa mbere county ya shire na clean audit yale Nyandarua na Makueni mwaka wa mbere giuka namba 2 World Bank ni mekithagia governance assessment ya thirikari ya most organized ile cigitwo wega piu mwaka wa mbere giuka namba 2 kuma hindi yo ngoretwo de namba 1 kinya riu ni ngoretwo de namba 1 out of 47 na githiku ni twarigagia county no yarigagia beshiria ngoretwo ngere county yo no guka namba 1 yo milioni 900 nikyo woni ndata kura machine iria ndada kura hidingi machine cia wakafara county ya Nyandarua machine cia wakafara ndaurie cash milioni 500 kuma kwa pesa icio cia Nyandarua county ile dahiro no World Bank no kana bitisha thirikari kana cia county koguo na ile teto the most improved county improve ete muno icejetie muno kwagera ile productive ekoretwo giciarithania muno gwitwe namba 5 kurehe utonga wa Kenya githie ku twari the wa poverty ene weta poverty line githie ku so ora muthuru cio anyonetie practice icio netu cirehete thini wa cabinet yakwa kuthie kurita githie tuke cabinet ni already now madagitari adu very professional ala tu now angi mumire thirikari na gidautire private sector muruta mere mugwajeru ne ambassador na hiro gitekea kia ambassador kuma cabinet yakwa ne president Uhuru santi no yede tuthie muno ndwe director ito wini arauga woi ne tuthire muno mathaa ni mathire fiu na ndo mashuria ni nyingi ona kia tutagiwa wini tutage you see hari maundu ma mothe ri one ya gushokeria Uhuru ngatho ni undu wa president Uhuru Kenyatta ni undu wa
urathika presidency ya ere Moi na mzee Kibaki. I think kiu nekiru twa no shokia ngatho tuli andu a Kenya ona ithu tuli andu Mount Kenya de chairman wa block na Mount Kenya governor shokia ngatho muno ni we president niko he andu acio giteo kenne muno na baigire kuria andu a Mount Kenya orwa gucenjagia atongoria o tamu rwa mzee Kibaki miaka 40 aturathuragwo kuria muci guku tiga kiaraho na kanini kega ara macokire bunge acio ange othe memuci tukagĩa na kibaki ungire aikoro leaders itu ni kuingata ona macokete maingatĩtwo macoka ko mzee ne ingatirwo ni andu a guthaya ndagiatwikire president wa kuni kindu ingera kugweta ni tha irathira turikikana ni ati kindu kiu nengi gwete no wega ukigweta nigetha njuri andu a Mount Kenya atongoria iconecletie 60-70% my time athi uguo na kero that percent no mwaka ona ni maheo target no zote utwikate o term atongoria othe twaikia ja no ndore iria ingi ciara orengo makinyagia miaka 80 90 mari kure kinya wakaruto ku atari mageko kune kindu kia muno Najua nitogera kutia foreign policy ya mzee no to wikara in fact gwesira next week no to wikara rege no to ikare twarie ona mundu wale freedom ya press uko to nyumba 2000 and nikana hiyo wako kwede kuona ya freedom ya press na ona rights cia dukororo na rights cia mafuri maturiganeti ngora furuita Sudan kifakini warugamirira one of the career kinya athi kumekithia na jeshi ya Kenya uguo ni mundu wa fata gatho nyingi ni kueka hido na gukakwaria gucerekea shujaa wakwa na uguo jugire ara mana muteithia kuma president witu na ministers ya mali nao na matu mamuteithirie muno mundu ateithio ni jabairie gete thini wa asante wa muci wake gatho nyingi muno tigotinia ni matha mathiete ni njui hena maundu maingi muno tungienda gukorwo tukiaria no tugugwita ni gutwaraniria kindu gigwitwo transition kuma ri thirikari no guthie thirikari eno enge ni maundu mariko a Kenya magiro no koma makirora asante asante tulikiria thank you tumona ciuria nyingi muno tumoturi no ningi ni ndu wa mathaa ni tugetha kahinda kangi twete Gavana Kimemia nigetha tuthii na mbere na ndereti no na maundu maingi angenda gukorwo akiariria ni nginya megie kaunti ya Nyandarua no hau ni hoto gutirihira tabarira ya hwaine wao mothe ritoreko ni wangacio muriuki gakwendera utuko moyo gatho nyingi muno ndu ingine marakuhoera matongoretio mundu gwitwo Reverend Esrom Kamau makauga ngai wa muoyo athina bena gukuhe ugi asante sana gatho nyingi muno hinyuothe mwakoro mukiaraniria na ithwe murarie thayo na hotugithiaga na gukiririkana bururi uyu na gukiuhoera tukauga murarie thayo rucio mugukira guthie na mbere na biashara cianyu mungirore magukumia na kenjo bangai na murathime agathi walk maita maingi muno kinyamwira ko kana hinya na kuria irio iria ironekana ci na ugima wa mwiri mwega. Kibaki aingira rekodi-ini ya andu atatu Kenya aria mamukirite gitio kia 100% kia ubiraru thutha wa president wa mbere Mzee Jomo Jackson Miaro, Tavitha Wago wa UK, Eunice Jerry, Caroline Kimata na Esbon Maina wa USA, Neshosho wa Kihara, Musheke Gitau a USA, Waboi wa Jiko Nyabura, Maina Mathio Oliver wa London UK, wa Jiko na Kimathi Korashamanio Magomano Hotel, Tomboya Street Kungethera Gill House Nairobi, wake mushie Nyakiaga Jobe Murangana Kayore mushie kwa Jeni Maina. Mwireko to Kenyatta University Referral Hospital wagatano mori 29 we na thaa 1:30 rucini. Mahoya magakorwo CK St Stephen Church Jobe Nyakiaga kuma thaa 5. Mathiko marumirire gwake mushie Nyakiaga Village Jobe location Mathio ya Muranga. Uroma makwega kuraga Margaret wa Jiko Musheke. Ni mukumenyithio gikuo kia retired head teacher Isaac Kariuki Kamwetha kuoneka Sharage-ini Mathio ya Muranga County. Ni mwana wa Jim na Kamwetha na Phyllis Murugi. Ni muthuri wa Mirigathoni.
nĩ ithe wa Mũrugi, Karina wa Muyo wa Ngũi, Ngĩma wa Werũ na wa Ngarĩ. Aciaranĩirwo na Maritha, Tabitha, Mase, nĩ mũrũ wa ithe na Mũthoni, Kariũki wa Ngũi, Thuo wa Njirũ, wa Njikũ na wa Mbũi. Nĩ mama na guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gacaraga-inĩ thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatũkĩria-inĩ Funeral Home Jumamothi mweri 30